Gachagua makĩmwĩra okorwo ena thĩna na President Ruto etĩkĩre kũnyita mbaru Kithure Kindiki tondũ nĩ mwana wa gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa Gachagua augaga nĩwe mũtongoria wakĩo. Mwandĩki witũ Dennis Fundi arĩ na riboti ĩno makĩria. Atongoria a mwena wa thirikari muthenya wa Jumamosi vindi ya gucangithia mbeca cia kugacithiria uthii wa cukuru wa sekondari wa St Paul aita president kithurano kinene kia mwaka wa ngiri twere mutongoria wa aria engi thi kiringanagithio na mwena wa uregani uria maugwetete ndwi na kioneki gia kugacithiria uturo wa mwingi. Nyinyi watu wa Embu, si nyinyi mmekuwa around for a while also. Hii si uchaguzi ya kwanza mmepiga, si huwa mnapiganga kura kila siku. Mkiangalia wale watu wanashindana na William Ruto na William Ruto, kuna mmoja anakaa ako na hesabu ya kubadilisha maisha yako wewe kama mtu wa Embu. Makiria na uguo makorota kaunti ya Embu ni itethekete na tabarira nyingi cia uthii wa na mbere rungu rwa thirikari ya President William Ruto gukira thirikari iria cianakorwo. Tuone karia wanakauma gikombe kimwe tugakunda muthenya ucio ni karia iria ni ndui ni iria. Our county is one of the counties that is now adequately represented in government.